Kiugo kia muoyo mwathani agocwo mutungatiri Jeff na muthenya wa muthe ndoka gucokia ngatho ni tondu wa mwaka uyu mweru, ni tondu wa we kiugo kia muoyo we ukoragwo wi thiini wa our platform. Ndienda guka gukwira Ngai ena mubango mwega muturire-ini waku mwaka uyu wa 2025. Ngai aratwirire tutanaruga mwaka uyu ati ni guka kuyonania muturire-ini wa andu aria maramwenda, atakuja kujidhihirisha. Koguo we uikaire atia, we uhana atia, mwaka uyu mweru wina matanyo mariku, wina vision, ureciria atia, urona atia. Ni tondu Ngai ni arauga ni aroka gwika undu mweru muturire-ini waku. Ngai ni arauga ni aroka kuyonania. Koguo 2025 ni mwaka uria Ngai eguka onekane muturire-ini waku, onekane thiini wa kihiko giaku, onekane thiini wa muthuri waku, onekane thiini wa mutumia waku, onekane thiini wa ciana ciaku. Ngai ni arauga ni eguka kuonekana thiini wa family yanyu. Ngai ni eguka onekane thiini wa biacara yaku. Ngai aratwira atiriri ati ni eguka eonanie thiini wa maundu maria ureka, ona uria ubangite na uria uthugundite. The question is, we tayari? The question is, mwaka wa 2025 ri wiharirie atia, uthagathagite atia muturire waku, tondu kwina maundu maria onawe ni ukwenda gwika. Ngai ndeguka cenjie muturire waku just like that. Hena makinya na mutaratara uria we wagirire gukorwo nawe ugika nigetha Ngai egiuka kuhingura mirango yo akore ngoro yaku ni ihaririirie, muturire waku ni wihaririirie, we ready to receive blessings. Tondu nothing just happens. Maundu mati hapenaga uguo. Mundu ni akoragwo etereire, mundu ni akoragwo ebangite, mundu ni akoragwo atanyite ati maundu macio ni mekwagirira. Kiugo kia muoyo mwaka wa 2025 Ngai aratwira ati ena mubango mwega muturire-ini waku na wendwa aku, kana andu aria wendete, kana andu aria muturaga nao, kana andu anyu. Ena mubango mwega. Koguo ni ndakuhoya wiharirie mwaka wa 2025 before the days are spent in this January, the beginning of the month. Wiharirie nigetha Ngai ahingure muturire wako. Please tukaya kuriganirwo ati Ngai arauga mwaka wa 2025 ni aroka kuyonania muturire-ini waku na wa andu aria wendete. Koguo Ngai witu murathime na mwike wega na muturia mumenyerere na muige mubango-ini wake, ni mani tondu ena maundu meru aroka gwika muturire-ini wanyu. Kitauga mutungatiri Jeff, kiu nikio kiugo wadrema na wambiririe nakio mwaka uyu, na ni ukuona tutana kinya mwisho wa mwaka uyu ni ugukorute wira ugie ati na nima mutungatiri Jeff ni ajirie Ngai ni guka kuyonania muturire-ini wakwa wa ciana ciakwa na family ciakwa, na nima ni onanitie. Koguo ndina bata wa gucokia ngatho na kumambararia na kumutia. In Jesus name, amen, amen.